Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tariki ithano mweri wa gatano, we munyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ugotigwa hau na merimo yaku na mathina maku na mathire maku okiugaga na gwetua turetua ithue turi ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nio mahaririirie igongona riri. When we did it to Thamaketu, we gayu ego shidagi na hiyo iria duhu. Iyo yagira mundu wina wathe. Okeoera mundu wina mahinyo taina mahinya. Okamwithondekera. Ni Monthly Prayer Service iria igakorwo Friday ya tariki ithano kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Gomongo Maroroi. Ngai witu aromurihira mathire, Ngai witu aromuririkana, Ngai witu aromutoraniria, Ngai witu arotuma thu ciaku iria ikumaga thutha ing'auranirio njira-ini. Ugoka tuhoere aria arwaru. Aria mundu ena mundu wake utaraigwa wega. Ndahera mehia na mawaganu ma aria mataraigwa wega. Aria mari ndahatheriria na thakame ya Jesu Kristo. Na ndathiririo honio. Rito-ini ria Ngai Ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingura maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mweru, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, ona guo ũbatithio wa Roho Mutheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tumuthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tumuinire na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nitukoragwo na mahoya maya o mweri wa gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Ni tariki ithano mweri wa gatano kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Maroroi. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Enzi za Elia kulikuwa na manabii wa uongo, na manabii wa uongo. Walimwabudu nani? Yeni bali kifikiri ni Mungu, kifikiri ni Mungu. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme
ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani wa Theophilus TV, mũrata wa Mwathani. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakorwo njiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, na ngakorwo njihũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nyuma thiĩ njĩkĩre show kũrĩa njatha-inĩ, ndona nĩ ngũcererwo mũno, na ndona mathaa nĩ megũthũka ma mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndamenya ngũmekĩra o gũkũ nĩ tondũ no ũtungata na tũtingĩkĩenda gũthũkia ũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie na tũnyitanĩre hamwe na andũ aitũ othe arĩa tũranyitanĩra nao o harĩa mũndũ arĩ, arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa me mabũrũri ma nanja, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa kũguũrĩrio. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ririkana ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ũkũrĩire waganu-inĩ, mũndũ wa methahia na wa metanga mathi. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩnyitanĩra na ciana citũ iria irĩ thĩinĩ wa njatha-inĩ, ona andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao o harĩa mũndũ arĩ, na ngakena nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ mahinda-inĩ maya o gũkwambararia tu na kuga wĩ Ngai. Nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Tũkũinamĩrĩra Ngai wĩ muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ ithuĩ tũtungate na ũtũmenyerere, na wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Theria meciria maitũ na thakame ya Gatũrũme, theria ngoro ici citũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ, no therie Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩmĩ citũ, nĩgetha ngĩaria mũgambo waku ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
ma muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũhuna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ mothe ariũ na ithe witũ, na nĩ wega kũiganagĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na niĩ ndĩ live thĩinĩ wa studio-inĩ citũ cia Theophilus TV gũkũ Mebre, na nĩ njũĩ nĩ ngwĩcirĩtie kana nĩ ngugĩte ta ingĩthiĩ gwĩkĩra show kũrĩa njatha-inĩ no ndinahota, no ndaremwo nĩ kũrĩa ndinaremwo nĩ gũkũ ndĩ, na rĩu rĩ ti wega gwĩteanga mathaa na ti wega gwĩteanga mahinda, nĩ wega kũrũmĩrĩra ũrĩa gũtariĩ ndagĩka-inĩ ĩyo na ithaa rĩrĩ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũbangaga maũndũ maitũ no kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ akoragwo abangĩte na tũkaiganĩra nĩ tondũ wa maũndũ o mothe, na haha ndirĩ mũndũ ũngĩnjirithiria gũkorwo ndĩ gũkũ, gũkorwo ndĩ njatha-inĩ, no ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ guothe nĩ gwitũ na tũratungata Ngai na tũkaria mũgambo wa Ngai. Nĩ tũramenya kũrĩa twĩna seminar ya ciana na nĩ tũkwarĩtie na ndungata ya Ngai Reverend Rachel na njĩra in case of anything thimũ yake nĩ tehakĩtwo, ndũgatũme mbeca thimũ-inĩ yake, nĩarageria gũkĩrora nĩkĩ na ndĩretĩkia maũndũ mothe no megũkĩagĩra, na ehakagwo ũguo ũkona kwĩna maũndũ moru marekwo na maũndũ macio mothe no tũgũkĩrora, ũguo nĩ ũkũgeria kũrora in case ũngĩgeria kũmũhũrĩra wone ndaroya ena tũmathĩna ararũthĩrĩria, na nĩ njũĩ tondũ tũrĩ onake gũkũ, nĩ njũĩ hihi Ngai angĩmwĩtĩkĩria na mũhe ndagĩka ithano nĩ egũka atarĩrie thĩna wa thimũ yake nĩkĩ, nawe nĩgetha ũtarĩrie mũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha in case ingĩkorwo nĩ hakĩtwo ndũkae gũhenio kana gũkonwo na maũndũ matiganĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ciana citũ, nĩ ta ũrĩa wonaga kũiga mbeca bengi nĩ raithi no kũruta nĩ thĩna. Mwana kũingĩra kĩrathi nĩ raithi no kuma nĩ tondũ wa security na kũgitĩra maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ process, na nĩ process ĩbatiĩ kũbuatwo, na tondũ nginya twĩna kamera na twĩna maũndũ mothe, mwana ũcio ũgoka ũkamuoya wakorwo nĩ ũramũbatara ũkandĩka nĩ ndamuoya thaa cigana ona kĩbandĩ gĩakwa nĩ gĩkĩ na reason nĩ ĩno, na agakohe mũndũ witũ wa mbica na kamera, tondũ tũtikũrekereria ciana o ũguo, na ithuĩ tũtikĩrĩ thĩinĩ wa cult o yothe, tũtirĩ thakame tũrabatara ya ciana, tũrabatara muoyo wa tene na tene. Ũguo nĩ wega wĩ mũciari wakorwo nĩ wenda kũ-withdraw mwana waku, nĩ wega kũrũmĩrĩra the right procedure. Ũgoka kanitha-inĩ ũkona matroni arĩa mekuo, arĩa mara register, akarorwo register-inĩ kana nĩ araingĩrĩte,
ndagakorwo aratuhenetie nake arakuhenetie semina no ti kwaria maundu-ini mangi tondu maundu ni makihapenaga uguo goko kandika statement agakiuga ndirenda kuithirwo mwana ni undu wondu no kana ndina kindu ndirenda gwitia mwana wakwa na tugakiaraniria wega undu mutheru undu uroneka no ti kutumana ati ona kana ni iwa daughter kana ni iwa son ati mwana waku oime oke agukore hari uri tutiuyu ndo muthemba ta ucio na ni wega nguthererie tondu tunyitite thimu ciganona na tutingitikira undu wa githemba kiu na kuona ni gutuhuthia utwira tutwire mwana waku agukore hari stage nditaigua undu wa muthemba ta ucio ungiarenda akorwo mucii ungiatwira mukore anga handu hana tutigwitikira rira tuona thimu icio ni ciingiha cia mithemba iri tofauti twamenya ni wega kugia na watho wirehe guku njatha-ini kwandikwo mwana waku ambe arorwo uripoti uria urenda mwana ambe arorwo ambe tu orio ni uyu iri ndimwe no ni mami witu ni tata witu kana ni guardian yakwa maundu ta macio nigetha kugia na mutaratara mwega to tutingirekereria ciana ciene o uguo mutwihokeire ciana na gitio ucoka wambiririe kuigua maundu mangi ni maguithĩirio ndirisha na kwenya umenye mwana aguithĩrio ndirisha gwa kuma ngorofa ya gatano gutire cira tondu kuraringana ni kauti iriku ya muraga uguo ni makauti maracindana kuragana kuneana ciana kuruta magongona na hiyo hatutafanya na hatutakubali mwathani arogocwo uguo na wahurira thimu ndie guteithia utarumirire undu ucio na giko ni mwathikagira mabengi uthii ku withdraw mbeca na ni ciaku na niwe wethete ndungiruta utari na ID ndungiruta utari na mbeca kuo rumirira procedure iyo na ni tukuigua twaiganira ona ithui ni tondu wa security ya ciana twihokeirwo ni aciari aya na ngoro theru ciana twihokeirwo ni maithe mao ni manyina mao na ngoro theru angi kwanja me mabururi ma nanja matiri hakuhi na ciana ciao angi makirio guku no mekuraihu tutingitikira undu wa muthemba ta ucio na tutingirekereria mwana oro uguo na mwana ti ngeithi ti ukamuneana uguo tutingitikira na ni wega ukorwo na that idea ataingira kigongona-ini gitu ithuĩ tutire count tuhoyaga Ngai mutura muoyo na tutire ciana tukuraga ta ici ciuragitwo na guku Mombasa na ndiramwirire hatire undu muhithe utekugurio riri ni ihinda ria Ngai kwanika igongona iria itarugamite no thiku no theru wa Ngai na wiharirie bona asifiwe sana tondu maundu na mationekete ni mekuoneka na ndamwiriire o haha no ngadigithiite ogeni si bado niko hapa ngojeni muone Ngai witu akiruturura Ngai witu agitheria muthingi wothe utahanditwo ni Ngai no nginyoke au munye tondu ri ni ihinda ria Ngai kuruirira kanitha wake ri ni ihinda ria Ngai kuruirira wira wake na ni ihinda ria Ngai eonanie na kumenyeke Ngai wa mani uriku ni Ngai wa uingi wa ndui kana ni Ngai uruaga mbara hari Elisha hari Elijah na Gehazi ona thu ciaingiha makeruhingurai maitho mwirorere aria maria mwana witu uria matari uguo mutikaigue mwena thina aciari na mutikaigue mwena ruo ciana ci moko-ini maitu na security ni njega na maundu macio mothe no tukurora ona kuinuka tiga riu ucio ona aria maraikara kuu njatha-ini kuinuka ni thina ni wainuka andika haha ni ndainuka andika tondu gukiri day scholar tungiaga gwika uguo ri gutiri mundu utoi uria gutari na uria kuhana na tutingi risk na tutingigeria one waku ni turamenya ni waku na ni umwendete no ni kuri watho wagirire ni kurumirirwo wake gongona na ni kuri protocol iria ciagire ni kurumirirwo na icio ri ni nginya irumirirwo ni mundu o wothe uria wi thiini wa rekondi-ini citu no giko mundu ti mwandikiri na ndeyandikithitie ri ucio ni egugitwira akihitukite atia mwathani arogocwo uguo semina ya ithi no irathi na mbere wega na no tuonete hinya nonene wa Ngai na nitui Ngai ni egwika ciana citu maundu mega nitukoretwo tuhoire ciana
na tugakorwo tukiregana na ihiko cia rume kwa rume, tukaregana na ihiko cia tumia gwa tumia, tukaregana na uhoro wa dawa cia kulevya, na tukaregana na uhoro wa cult, tukaregana na uhoro wa uhoi wa mihianano, tugetikia thakame tu ya gaturume ire reitikira mutharaba iguru, na tugetikia tukiugo kia Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga, na Ngai uria uikarire giti gia tha, na Ngai uria uikarire giti gia uthingu. Oho nindirakumenyithia dionete thimu kuma hari Reverend, thimu yake nitehakitwo na turoiga nita ihakitwo, uguo ndukagerie kuhenio undu-ini ona uriku, na aria me ngurubu-ini iria tukoragwo nacio mamenyithanie, nigetha tutikagie na undu muru ungikioneka kana andu mangitunywo mbeca na thimu iyo ya ndungata ya Ngai. Uguo hau tutingitikira, no nginya maundu macio mothe tukimarore. Mwathani arogocwo. Mundu uciarite gwake gutithengaga nabi, gutithengaga thahuni wa mwana, gutithengaga ruo rwa mwana, tondu Ngai witu ni mwihokeku, na mundu wina mwana ni kirathimo, na ni nginya umenyerere mwana ucio. Na ni tondu ndina mwana, ndina Wairimu na Beni na Joni na aria angi, no nginya menyere mwana waku, nigetha ona wakwa riria goka gwaku ri akamenyererwo. Bwana asifiwe sana. Taituma na pastors aitura marehete ciana ciao, na pastor agoka akagira ndoka kumenya kana andu akwa me guku matigakorwo ni kuhenania marahenanirie. No ndu ucio gekira ngoro yakwa hinya muno, ngona ni wega muciari kufuata mwana. Ona rucio no tuhingure rucio na Thursday kugie na aciari meguka 5 10 tondu tikugirie ndoka kumenya seminar irathia atia ya ciana, tondu tutiri turahithania ugakimenya kurathia atia ciana, ukaigua ria iragithomithio, ukanyua cai uria maranyua, ndugeci ati ni guthondekerwo waku special. Ni ithuĩ tutirathondekerwo twina Reverend, turanyua ucio mugate ucio mararia tari muhake maguta, no uguo turaria tugatindania nao tugakena, undu ucio ugakorwo wi mwega muno. Na mwana ucio mwamenyerana ni ekuhinguka ngoro oige niki kimugiaga, ni atiekaga wahitho nyina atoi, ni atiekaga wahitho aciari matoi, angienda tumuteithia atia. Na undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno, na ni njui Ngai ni egututeithia. Na ni ngenire muno George Kierie, ni nyonire ni wa support ministry yo ya ciana. Ngai akurathime na gwike wega, na aria angi masupportite. Ndingiaga andu eri atatu matikirite ana, no ngakira Ngai ni thengio, no ngakiuga Ngai amurathime na mwike maundu mega, ni tondu wira ucio turaruta ni wira wa Ngai, na ni wa guteithia Ngai, na ni wa kugoca Ngai maundu-ini mothe. Na tondu ni Ngai utuhete ugi na umenyo no tauku wa maundu, uguo ni nginya tungiruta wira uria wagiriire. Ciana ici turacithondeka ni tondu wa rucio utungata wa Ngai maundu-ini ma mabururi, maundu-ini ma matura, akorwe mundu ungihokeka maundu-ini o mothe. Aheo wira thirikari-ini akehokeka, aheo wira bururi-ini akehokeka, aheo wira kuria heo akehokeka, itura agatuika mundu mwihokeku. Na kiu nikio gikeno gitu. Mwathani arogocwo. Ningwenda twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa kuguuririo, na turi thiini wa kuguuririo 12, na nitukwimirikiria wega muthenya wa umuthi, na ndiretikia Ngai ni egututeithia, na Ngai ni egutuhotanira maundu-ini mothe. Na twaheo rwimbo nyambe nkwae maundu meri matatu, nyambe menye maundu macio kuria makinyite, nigetha riu njuke na ripoti kamili. Na aria mwijathaini angikorwo hihi ni muconnectitwo, Ngai amurathime na mwike wega, arimu aria othe twinao, atungatiri aria othe twinao, na ciana iria ciothe mwiku ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, na muigue muiganiire ni tondu wa Mwathani, na mwikigongona-ini kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Muthenya wa ira ni turathomithagio uhoro wa Theophilus, na turathomithirio ni our mom Reverend Rachel, na aratwira hari ungiona uhoro ucio wa Theophilus ni Luke 1, ona no wone atumwo 1:1 kundu kuu guothe ni ukuona uhoro wa Theophilus. Na ni wega kwi Ngai ni tondu uhoro uyu wothe wi maandiko-ini. Uguo tukwamba tuheo rwimbo nigetha tukiguria thiini wa kuguririo 12 tondu igucenjia undu, tumenye haria maundu magikinyite, na ngoro ndae ni kwaya maundu meri matatu kuma kuria njatha-ini,
na ndimwire o ringi mutikarekererie mwana wa mundu oro uguo na mutikarekererie mwanake muiritu gutandikitwo handu na mundu ucio uyu kamera we tota kunena mwana we ni athie gaikirio ndirisha no cio wira tutikuruta no cio maundu tutigwitikira Ngai amurathime na mwike wega maraikirio ndirisha riu na mirango no ti guku gwitu Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Tine waku na uthamaki na uoreri na tha no tugi na kuonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Suleimani Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ Musayo wathuri na tumia na nake na iretu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa ibu
rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ nderwo thimũ ya Reverend nĩ yoka wega, ũguo mwena ũcio nĩ twamba twathenga na nĩ twathenga thĩinĩ waguo na nĩ ndakĩmenya maũndũ mothe no mega. Rĩu twĩ mwena-inĩ wa studio mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũrĩ hamwe nawe o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na andũ arĩa othe marĩ matũũra matiganĩte, harĩa tũrakinya, harĩa ũratwĩrorera ũrĩ na harĩa ũrathikĩrĩria Theophilus audio wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ya Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twatangatha na nĩndatangatha rĩngĩ o ũhoro wa ciana na nĩ ngũcokera o rĩngĩ njuge tũtingĩrekereria mwana oro ũguo tutamenyete we nũ ũyũ ũretia mwana na nĩ wega wirehe tiga kuona he haraihu. Uge niĩ nĩ nyina wa mwana ũyũ, ndĩramwenda nĩ tondũ wa ũndũ mũna, ena cabi ciake na ena ũndũ mũna, nĩgetha agĩkĩrekererio tũmenye nũ twanĩire mwana. No tũtigũtũma mwana hau ũrĩ, tũtigũtũma mwana hau ũrenda. Nĩ kũrĩ ciana cigana ũna marĩtwa no nginya marorwo maringithanio na macio ũraheana na akĩorio, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na ciana icio nĩ ikũhĩga na nĩ ikũmenya maũndũ na nĩ marahonoka na makoimbũra na makoiga Jesũ nĩ mwathani. Ũguo tũtitigithĩirie kũmaruta, no Ngai nĩ egũtũteithia tũthiĩ na mbere na kũheana kiugo harĩ ciana citũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa maratũhoera, nĩ tondũ wa andũ arĩa maratũnyitĩrĩra, nĩ tondũ wa andũ arĩa marenda success ya ũndũ ũyũ. Oho kĩenda ũndũ ũyũ succeed ũtũhoera mũno, nĩ kũrĩ andũ angĩ marenda ũfail, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe na nĩ mekũgĩa na kĩrĩa o mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mararorwo wega, kũrĩa nĩ mararĩa makahũna, cai nĩ maranyua wega makanyotoka, na tũgakĩona hinya na ũnene wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Andũ arĩa me kũu, kwĩna Pastor Daniel kuma Naikuru, kwĩna Pastor Lucy, Pastor Monica me kũu, Pastor Rufia me kũu,
na Pastor Steven othe me kũu, na andũ acio othe me kũu maranyitanĩra na Pastor Gathu othe me kũu, na nĩndĩretĩkia na Pastor Karo arĩ o kũu, na pastors arĩa angĩ othe tũkoragwo nao, Pastor Daniel roimire Mombasa tũrĩ nake kũu, na ngetĩkia Ngai witũ no egũtũhotanĩra, na ciana icio nĩ irarorwo wega, nĩ irathomithio wega, nĩ irarutwo wega, na nĩndĩretĩkia nĩ igũteithĩka maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo Ngai atũhete, rekei tugerie na twĩrutanĩrie gwĩka wega, tondũ ihinda rĩa ũru nĩrĩkuhĩrĩirie mũno, ihinda rĩa mbara cia thĩ nĩrĩkuhĩrĩirie mũno, na ihinda rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai kũgĩra kanitha nĩrĩkuhĩrĩirie mũno. Na tondũ oigire gũtirĩ mũndũ ũrĩũĩ, ona ithe ndarĩũĩ, ithuĩ tũgũthingata o gũkirĩrĩria na gwĩka wega na gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũtaũkwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mwathani arogocwo mũno, na twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ mbara iria tũrarũa Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na nĩnjũĩ Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ na igũrũ rĩa ciana citũ. Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa andũ arĩa athurĩte na igũrũ rĩa andũ arĩa amũrĩte. Ũguo Ngai nĩnjũĩ nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai nĩ egũtũtongoria, na tũnyite guoko. Kũrĩa kwĩ mĩkuru ũyũ Mwathani nĩ egũtũrũgia, kũrĩa kwĩ marima Ngai witũ nĩ egũtũrũgia, kũrĩa kwĩ njũĩ Ngai witũ ndekũreka tũrindanio nĩcio, ona kũrĩa kwĩ mwaki Ngai witũ ndekũreka tũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, ona kana tũcinwo nĩguo, ona ndogo tũtikũnunga, nĩ tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 na nĩ tũthomangĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, tũgoka kwambĩrĩria ĩmwe, tũgoka tũthomete ũguo, na rĩu no tũthomete nĩ kũrĩkĩrĩria ndenda tũtirihe ũhoro wayo haha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai atũtoranĩrie, na nĩ tũthomete na tũramenya na tũkamenya thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 nĩ tũrutĩte maũndũ me hinya mũno na maũndũ me thĩinĩ mũno, na ĩgatũruta ĩgatwĩra atĩ igũrũ nĩ mbara kwagĩire, na kwagĩa mbara mũraika wa mbara ũrĩa warekereirio mbara ĩyo nĩ mũraika Mikaeli hamwe na araika ake, na marekereirio nĩgetha mahũrane na ndamathia, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na mũcukani na Saitani. Na rĩrĩa mahũranire makĩmũtoria makĩmũharũrũkia thĩ, maandĩko matwĩrire kana maroiga ona ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio kĩao igũrũ. Ũguo rĩ, mahatirwo othe makĩharũrũkio thĩ, makĩrwo mũikũrũke na gũkũ thĩ nĩgetha mweherere igũrũ. Nĩ mũrĩtangire mũno, nĩ mũrĩthũkirie mũno, nĩ mwagire gĩtĩo mũno, makĩharũrũkio na thĩ. No maikũrũkio thĩ, nĩ tũthomete nawe mũrano mwarĩ wa ithe witũ, na tũkaigua igũrũ narĩo ningĩ nĩ rĩecaire, makiuga makĩaria ũrĩa maririe, makiuga kũrĩa thĩ rĩ nĩ kwagĩa na thĩna, na nĩ kwagĩa na ũhoro wa gũcukanwo, tondũ mũcuki wa ariũ a ithe witũ rĩ nĩ aharũrũkio kũrĩa mũhuro wa riũa. No igũrũ rĩu rĩacayagĩra thĩ, magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ atĩ no nĩ marĩmũtoragia nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro itũ hinya, tũkamenya tũrĩtoragia Saitani, tũgatoria ndamathia, na tũgatoria mũcukani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Tũtirĩtoragia ndaimono nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tũtirĩtoragia Saitani nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Na ũndũ ũcio ũgatũma tũkene mũno, na ngoiga nĩ ndĩmũhithĩte na nĩ ndĩmũtheretie na thakame ya gatũrũme, nĩgetha ũru ũrĩa Saitani aharagĩrĩria akamenyaga we nĩ ũĩ kũhũthĩra thakame ya gatũrũme, we nĩ ũĩ kũhũthĩra thakame ĩrĩa theru, na thakame ĩno ya gatũrũme nĩyo ĩrĩtũtoranagĩria kũrĩ ndaimono, nĩyo ĩrĩtũtoranagĩria kũrĩ Saitani, nĩyo ĩrĩtũtoranagĩria kũrĩ ndamathia. Ũguo o igũrũ rĩrĩ rĩkiuga atĩ nao nĩ marĩmũtoragia nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, na magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ o igũrũ rĩu atĩ ona ũira wa tũnua twitũ rĩ nĩ ũrĩtoragia Saitani. Na tũkĩaria nawe tũkĩrana atĩrĩrĩ andũ aingĩ matirĩ ũira thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ wao,
na mabũrũri ma nanja andũ matirutanagĩra ũira ũguo, mabũrũri-inĩ wa Kenya andũ matirutanagĩra ũira ũguo, matũũra-inĩ andũ Saitani nĩ atigĩrĩire nĩ aiya ũira. Ũira rĩ, tũrarithia ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũhatĩrĩria ũhatagĩrĩria ũthamaki wa nduma. Ũira nĩ kũnina ũninaga hinya Saitani, ũira nĩ kũnina ũninaga hinya ndamathia, ũira nĩ kũnina ũninaga hinya mũcukani. Na ũninaga Saitani hinya atĩa ũira? O kũrũgama tu na kuuga nĩ ũhonoketio na ũgathambio na ũgatherio nĩ thakame ya gatũrũme rĩ, tondũ nĩ kiugo kiumĩte igũrũ rĩ, na nĩ kiugo kĩheanĩirwo igũrũ rĩ, Saitani kiugo kĩa Ngai nĩ akĩeheragĩra. Kĩrĩa kĩna hinya mũingĩ na kĩrĩ na ũhoti mũingĩ, Saitani nĩ akĩeheragĩra. Mwathani arogocwo. Saitani ndendaga kũigua handũ thakame ya gatũrũme ĩragwetwo, ndendaga kũigua handũ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩragwetwo hamwe na andũ ake. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone andũ aingĩ arĩa matũrĩkĩte mũno maroiga o matingĩrutirwo magongona na thakame ya mũndũ, no marutĩirwo magongona ma mbũri. Nĩ thĩna waku, we nĩwe ũkũrutĩrwo igongona na thakame ya mbũri, niĩ ndikũrutĩrwo na ndĩ Mũgĩkũyũ wa kuma haha Kĩambu Gĩthũngũri. Ndiciarĩtwo ikamba-inĩ, ndiciarĩtwo na gũkũ Kipkaren, ndiciarĩtwo Kipkario, ndiciarĩtwo Kĩricũ, ndiciarĩtwo Gĩthumo, njiarĩtwo Gĩthũngũri kĩ haha Wairĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndigwĩtĩkania na thakame ĩyo yanyu ya mbũri, ngwĩtĩkania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngwĩtĩkia thakame ĩno ya gatũrũme, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩcenjagia kana ĩkagarũrũka. Na nĩkĩo twaheirwo hinya na wathani igũrũ nĩ tondũ wa thakame ĩno, atĩ nĩ tũrĩtoragia thakame, nĩ tũrĩtoragia ndamathia, nĩ tũrĩtoragia Saitani, nĩ tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arondirikana na akũririkane, na Ngai witũ arogũtoranĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrĩtoragia Saitani naguo nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũira wa tũnua twitũ, nĩ ũira wa ngoro citũ. Jesu nĩ mwathani, Ngai nĩ ahotanĩire, Ngai ihe hinya, ndua njamba wĩra-inĩ waku, hotanĩra wĩra-inĩ waku. Na tondũ wĩ mũhotani, Ngai ndĩ mũira atĩ we nĩ ũhotanaga, ndĩ mũira atĩ we nĩ wĩkĩranaga hinya, ndĩ mũira atĩ ti ngomi cihonanagia, we nĩwe ũhonanagia. Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 na tũrathomire arĩ ũrirũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana onirio, na akiuga atĩ ningĩ rĩ, igũrũ gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kuonekete o ũrirũ ũngĩ, nĩ kuonekete morirũ manene marĩa Johana arĩtie ũhoro wamo. No ũrirũ ũrĩa onire haha, onire mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa na thũmbĩ mũtwe ya njata 12. Njata 12 tũkĩaranĩria nawe tũkĩrana atĩrĩrĩ, njata 12 no tũciringithanie na mĩkawa ĩrĩa athamaki mathiaga, anene mathiaga, andũ arĩa maigweta mathiaga, na mĩkawa ĩyo ĩheagwo na stars. Ũkaigua ũcio nĩ 5 star, ĩyo nĩ 3 star, ndikana nĩ kũrĩ 2 star gũtirĩ. Ona thibitarĩ no iheanagwo na level ĩyo, na ũkakĩigua ĩyo nĩ thibitarĩ nene, ĩyo nĩ thibitarĩ ya level ĩno, ĩno nĩ thibitarĩ ya level ĩno, na mĩkawa taguo. Na njata rĩ, njata tũkiuga nĩ irũgamagĩrĩra ũtheri, nĩ irũgamagĩrĩra gũcain na igacaina mũno. Na andũ aingĩ nĩ moigaga atĩ njata yaku ndĩkaiywo, njata yaku nĩ yairwo, na njata Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tũgũthoma ũhoro wacio ciĩ ciki tũtatukanĩtie na kĩndũ kĩngĩ, na tũmenye atĩrĩrĩ, njata yaku no ĩiywo, kĩheo gĩaku kĩrĩa wĩnakĩo no kĩiywo. No wage gũkinyanĩra kĩrathimo-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku, na wagaga gũkinyanĩra nĩkĩ kĩrathimo-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku. Rĩu ngĩciria ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ rĩ, we nĩ agacĩrire mĩkĩre-inĩ yake ya maũndũ ya mawaganu, na agĩkinyia matukũ oyonagĩra maũndũ marĩa eriragĩria kwĩyonera. No mũnabii mũndũ wa Ngai rĩ, ũcio woimĩte Juda rĩ, ũcio wathiaga kũgiana na kĩgongona kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ Jeroboamu wa Nebati rĩ, ũcio menye nĩ akuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu, nĩ njata yake yatharirio. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na hinya wa gũtharia njata,
na ndirakirire ndreciria ari na reithe witu na ndreciria muno uhoro wa ogi atatu a njata metagwo ogi atatu a njata niki tondu mari iguru ria Herode mathomaga njata na riria makinyire ri uguo ri riria makinyire kwa Herode uguo ri Herode igua horo ucio ri gukiambiria guthario njata cia tuhi gugiethwo njata ya mwana umwe tu wetagwo Jesu Kristo muru wa Ngai. Njata ciothe cia tuhi kiambiriria guthario na tukoragwo tondu uthamaki ri uneanagwo moko-ini ma mundu rume. Bwana asifiwe sana. Na uthamaki uyu wa Herode wanenganitwo moko-ini make ni Ngai. No uthamaki uyu ukigia na thina no kigia na wiru waigua ni hari na kahii kangi gaciaritwo ni hari na kana kangi gaciaritwo na ati niko karathitwo niko keritwo ni gagatuika muheani kirira wa kugegania niko keritwo ni gagatuika muthamaki wa Ayahudi niko karetwo Jesu Herode akiambiriria gutharia njata ya ciana cia tuhiria cia ciaritwo ihinda riu ni monire thina muno ni monire ruo muno. Aciari ria marigithathite tuhi ni tuoragirwo ni Herode agitharia njata ya uthamaki ndikae gucangarara thiini wa itura-ini riu. Mwathani arotuiguirira tha. Uguo ri ikuo nyingi ri ni igeragia kurehwo nigetha njata ithario. Ni turimenya atiriri niki gitumaga gikuo kionekane thiini wa twana twa tuhi. Tarutara Musa aciarwo wona ihi cioragirwo o njata iria ikigeria gwethwo inino. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni atuteithie ari na ithe witu. Hindi ya Musa naguo ri tuhituoragirwo muno tukioragwo biu tugitwo thakame tukirengwo mitwe no niki tondu muthamaki wa muhoi wa mihianano ri ona ni ta magongona thamaki aya marutaga makuraga ciana ni ta magongona marutaga nigetha riri njata ya ciana ici ndikae gucangarara na njata ya ciana ici ndikae gucaina. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndiciragia ngageria kurirate uhoro wa ihei iria ciakuire na ni kunjira ciakuire hindi ya munabii uriku iria ciumiriirwo ni nduba ciana 42 ciari 42 kana 41 ni mukunjira kana ciari 52 kana ciari 16 mukunjira citwari tuhi tuigana na twathekereire mundu wa Ngai ahite muno haha ni riua na kihara kinene mujire ni mundu uriku ucio ciana cia nduba yoimire githaka igiuka ikinina ciana icio ikigera ciana icio ngero ciana ciari nyingi. Mwathani arotuiguirira tha. Tumenye atiriri niki giki kirathario ni njata iriku irathario. Ni kuri mundu oigane Elija kuri mundu oigane Elisha kama takiuga Jeremia ayo na gutire mundu ukiuga Jeremia ndimuthekerere hanini na ndirigite kumuthekerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha nyingi. Ciana icio ciakuire ciana nyinyi na ndiciragia tareke ngwire uria ngiraga ngeciria uhoro wa ciana ici ciakuire hindi iyo. Rugendo rwa mundu gwitwo Elijah rwari ruritu na uthikiririe wega. Rugendo rwa mundu gwitwo Elijah rwari ruritu muno na Elijah ni agianaga muno na ahoi a mihianano na agianaga na mothamaki me iguru muno uhoi-ini wa daimono. Tariu ungigeria na ndiramurira muthenya ungi haha na murotheririe muona na muigue na munyita muno na ndikugoko nduri waigua murogi ugituika ne araroga itura na thiuruka itura nduri waigua mundu kuratuika ne wa devil worshipper anyititwo akoho reke itweterere tuone noho ikoragwo ri ceremony. Ndamwiririe uguo ari na reithe witu mundu gwitwo Elisha na mundu gwitwo Elijah. Elisha ni gutigirwo atigeirwo hinya
wake nĩ mũndũ gwĩtwo Elija agĩtigĩrwo nguo yake ya igũrũ, no nĩ erĩtwo nĩ Elija, rĩrĩa ũkuona ngĩringa karũĩ gaka, na ahingũragwo maitho ma na thĩiniĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Elija. Gũthiĩ nĩ ngũthiĩ, no rĩrĩa ũkuona ũguo angĩagire kuona ndarĩ kĩndũ angĩatigĩirwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, no nake tondũ nĩonire na akĩona ngari ĩrĩa yokĩte kũgĩra mũndũ gwĩtwo Elija, nĩguo amũtigĩire nguo yake ya igũrũ. Na maandĩko maigaga Elisha nĩaiguire acaya, mũini wa rwĩmbo akiuga, Elija nĩarĩrire maithori nĩkuona ngari ĩrĩa yokĩte gũkua, Elija nĩgue mwambatie igũrũ, na inyuĩ andũ arĩa mwamũrĩirwo Ngai. Vathiaga ũguo twaroinaga tene tũrĩ anake. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nayo njata ya mũndũ ũyũ wa Ngai Elisha ĩgĩcainithio nĩ Elija through kuongererwo hinya wake wa nguo yake ya igũrũ, na agĩtungata ũtungata mũritũ mũno. Ona no tuona nĩ harĩ ciana ciakuire, ciana 42, 42, tũhĩĩ 42 nĩ tũhĩĩ tũingĩ mũno, rĩu nĩ rũrĩrĩ rũgima. Nĩ tuona hĩndĩ ya Herode ciana nĩ ciakuire, njata icio igĩthario. Nĩ tuona hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Moses tũhĩĩ nĩ twakuire. Nĩ ũkũnjĩra handũ hangĩ ciana hihi ciakuire ikĩũragwo nĩ tondũ wa njata cia thamaki. Na rĩu njata cia thamaki nĩ tũkũmenya ikoragwo itiganĩte nakĩ. Nĩ harĩ njata ya gũcangarara biacara-inĩ, nĩ harĩ njata ya gũcangarara ũtungata-inĩ, na njata ya gũcangarara ũtungata-inĩ ndĩgũmagĩra na ndĩteng'eraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ heanaga ihinda rĩa gũciara. Ũngĩciria gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ta Manoa, ũkĩ ũrĩa aciarire mũndũ gwĩtwo Samson, nĩ aheirwo ihinda rĩa njata ĩyo kũgĩo ihu, njata ĩyo gũkuo, njata ĩyo gũgia nyina, njata ĩyo Mwathani arogocwo. Ndikano wanjĩrĩria kuona ũhoro wa njata ici. Njata ĩyo ĩgĩũka ũguo ĩgĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa gũciarwo. Ũke harĩ njata ya mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania, nĩ kwagĩirwo ihu. Njata icio njata cia gũcaini ũguo ũtungata-inĩ nĩ irĩ thogora wa gweterera na gũkirĩrĩria, na nĩ irĩ thogora wa ruo. Mwathani arogocwo. No njata ici ingĩ twethaga nĩ ikoragwo rĩngĩ na tũmaũndũ tũtiganĩte, na nĩ tũgũgĩcimenya. Bwana asifiwe sana. Njata ya mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania, Elisabethi mũthuri wake agĩkorwo kĩgongona-inĩ, akiumĩrĩrwo nĩ mũraika, ihu rĩgĩũka rĩkĩgĩĩwo rĩgĩkũra. Ũguo njata ya Ngai rĩ nĩ imerithagia, na njata ya Ngai rĩ nĩ ĩrĩ ũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. No njata cingĩ twendaga gwĩkĩrwo thũmbĩ nacio cia haraka rĩ ti cia Ngai. No njata cia Ngai nĩ ikũraga na ikamera na igakirĩrĩria, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Tara mũndũ ta njata ya Isaka kũgerera nda-inĩ ya nyina wa Isaka etagwo atĩa ta Njĩrai, nyina wa Isaka etagwo atĩa mũtumia wa Ibrahimu. Njata ĩyo yake rĩ, ya mwana ũcio wake rĩ, ĩgĩũka na nĩ ageretie kũbingwo nĩ Hagari, ĩkĩgĩĩwo ihu, na nĩ wĩra ũramba kũrutwo, nĩ igongona rĩrarutwo, mũtu mũhinyu, ngorono, ĩrĩ o hau process-inĩ ya njata ĩno ya Isaka. Ndenda wambe ũrore njata cia Ngai nĩ irĩ process, na juici njega rĩ nĩ igeragĩra kũndũ kũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwanjĩra etagwo Sara, nĩ mweka wega Ngai amũririkana. Nĩ ndaririkana etagwo Sara mamu wa Isaka. Haya, rĩu nyina wa Isaka ũyũ rĩ akĩgĩa ihu, rĩgĩkũra agĩkinyĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũciara. Njata ĩno ĩgĩciarwo, yaciarwo njata ĩno ĩkĩerekerio kĩrĩma-inĩ nĩ ithe arenda gũthiĩ kũmĩruta igongona. Ngai akĩgitĩra njata yake. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria rĩu nĩ tuona no wambĩrĩrie kũhingũka maitho ma njata cia Ngai. Haya, njata harĩ ingĩ yaciarĩtwo kwa mũndũ gwĩtwo Jesse yetagwo Daudi, na ndere yoimĩte Daudi noyo yoimĩte andũ acio metagwo Ashama na aria ciangĩ othe a Jesse ndingĩmaririkana othe. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩenda gũteithia njata ĩno yake ya ũthamaki. Njata ya ũthamaki ĩrĩ process iria yagereirio
kumenwo ni muciĩ, kumenwo ni arĩa mũciaranĩirwo nao. Daudi kwĩrwo wĩ mũndũ mwĩtĩi mũno, no tugaga we wĩ mũndũ mwĩĩ, nĩtũĩ we wĩ mũndũ wendete mũno kwĩonania mbere ya andũ. We Daudi ona ndũrĩ mũtwe, we Daudi ona ndũrĩ thoni. Akĩrumwo nĩ ihĩ cia nyina, akĩrumwo njata ĩgĩũka ĩgĩthambio na maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, ĩgĩthambio wega. Na Samueli omenyo nake no njata, ukumbuke ona Samueli onake no njata ya Hana. Mwathani erogocwo, agĩthambio wega, agĩtherio mũtwe kũrĩa arĩ na rũkũngũ na maguta makĩnyũrũrũka kũrĩa mabatie nĩ kũnyũrũrũka. No nginya mangĩagereire haha nderu-inĩ ona gatarĩ nderu, magĩikũrũka wega. Bwana asifiwe sana. Tarora nginya na njata ya Joseph, ndenda nĩ mweka wega Wanjiru wa Njahĩ, Ngai amũrathime. Njata ya Joseph nayo rĩ, ĩyagereire ruo-inĩ, ĩkĩgerera mathĩna-inĩ, ĩkĩgerera ũgwati-inĩ, ĩkĩgerera kũragwo-inĩ, ĩronio irima nĩ rĩrĩ, ĩgacoka ĩgathengio. Bwana asifiwe sana. Agacoka akoywo mwana ũcio akenderio Aishumaeli. No nyite haha wega, Aishumaeli nĩa? Aishumaeli maciarĩtwo nĩa? Githĩ ti ciana cia Iburahĩmu? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩkũhe rũgano rũu wega, no nĩtũthomithĩtio wega mũno nĩ Reverend Rachel. Ũguo rĩu nĩ ũranyita wega ũhoro wa Aishumaeli. Magĩthiĩ makĩmũtua ngombo, makĩona andũ aya rĩ matiagĩrĩire gũkorwo mũndũ ndagĩrĩire gũkorwo arĩ ngombo. Nĩoĩ kũruga mĩgate wega, nĩoĩ gwĩka maũndũ wega. Alafu mũndũ ũyũ rĩ ena kĩheo gĩake kĩa mwanya, ena iroto arataũra, na ũrĩa twĩra rĩ gũkũ thero nĩguo gũtuĩkaga. Mũndũ ũcio rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ imĩte kũrĩa kwa Firaũni, njata ĩno ĩgĩthakario nĩ tũmĩgate twa kũu kwa mũthamaki, ĩgĩthakario nĩ tũmaguta twa kũu kwa mũthamaki. Mũtumia wayo akĩrirĩria njata ĩno, akĩenda kũmĩũnũha, akĩenda kũmĩgũithia thĩ rĩ, amĩrute igũrũ amĩgũithie thĩ rĩ, njamba ĩno ĩkĩmunya ĩgĩtiga kagoti. Mwana asifiwe sana. Kũruta igoti rĩ kana gũtarũrĩrwo nguo ya igũrũ rĩ, kĩroho rĩ nguo ya igũrũ ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Atĩ nĩ kaba ngue. Na nĩ andũ arĩa tũrathomire haha nĩ tũthomete ũhoro wa andũ acio. Bwana asifiwe sana. Atĩ moigaga nĩ kaba makue, morwo nĩ muoyo, kaba njĩrwo nĩ muoyo, no ũhonokio wakwa ndũgathate. Bwana asifiwe sana. Agĩtigĩra mũtumia nguo, na mũtumia atigirwo akiuga nguo anyitĩte nguo, no ti nguo arĩ na bata nayo. Amen. Ti nguo arĩ na bata nayo. Ririkana ndarĩ na bata wa jaketi, ona arĩ na cia goro tondũ arĩ mũka wa mũthamaki. No atigirwo akĩrorera akiona nĩ mwene jaketi ĩno nĩ mũhonoku, mwene jaketi ĩno nĩ mũndũ wa Ngai, mwene jaketi. Ũhonokio nĩguo tigagwo gĩcirithia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mwene jaketi ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Nĩndamũigĩrĩra kĩgenyo. Mwene jaketi ĩno nĩ mwanake mũthingu. Mwene jaketi ĩno nĩ mũndũ mũthaka. Mwene jaketi ĩno nĩ virgin, ndarĩ ũndũ ethahĩtie. Mwene jaketi ĩno guoko no ya mũcirithagia. Mwathani erogocwo. No nĩyo yarĩ evidence, tondũ rĩ mũtumia nĩ wakĩona mũndũ ũrĩa ũtĩĩte wa wĩra rĩ, ũrĩa uga nĩ mũhonoku, ũrĩa ugaga atĩ arathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia, ũcio nĩkwendaga gũtunya mũtumia mũthenya barigici. Atĩ mũtumia akĩnyitwo akĩhũrwo na gĩkĩo korokoro. No mũtumia nĩamenyaga, mũtumia mũnene nĩamenyaga wa Farao. Mwene kajaketi gaka, Bwana asifiwe sana, tatua niwe watigwo nako. Ũngĩgatua atĩ ũngĩtua mwene jaketi ĩyo nĩ mũhotani, ti mũthuri kĩmaramari. Mwene jaketi ĩno nĩ mũhonoku. Mwene jaketi ĩno, Bwana asifiwe sana, nĩ mũthaka. Mwene jaketi ĩno nĩ andega. Mwene jaketi ĩno nĩ amoragĩria. Mwene igoti rĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩtũkiũĩ njata nyingĩ cia andũ a Ngai, na nĩtũkiũĩ andũ a Ngai kũndũ kũingĩ magereire, na ũkona mũndũ ũcio ahotanĩrwo nĩ Ngai tondũ nĩ njata heanĩirwo kuma igũrũ. Bwana asifiwe sana.
no njata citũ kĩrĩa gĩtũmaga tuge na nĩ tũraciria nĩ mwĩhokeku. Tene atwĩra mwene jacket ĩno nĩ mwĩhokeku, mwene jacket ĩno nĩ mũthingu, na ndũgatige kiugo nĩ mũthaka, tondũ maandĩko moigaga arĩ kĩrorerwo, hau mũtigatige. Na ũngĩona mũndũ Biblia ĩroiga nĩ mũthaka ũkamenya nĩ mũthaka, nĩ mwĩtigĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njata yake ĩrageria kũnũhwo na ĩrageria gũthengio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmũteithia. Njata ĩyo rĩ, tondũ nĩ ya Ngai rĩ, ndiehirie. Mwathani arogocwo. Na nĩ njata yahenanĩtwo kuma igũrũ, yũke ĩcangararĩre thĩ, na andũ monie atĩrĩrĩ, to nginya ũgĩe ndũgũ na mũthamaki na mũtumia wa mũthamaki, to nginya ũgĩe ndũgũ na airĩtu a mũthamaki, to nginya ũgĩe ndũgũ na andũ arĩa meiguĩte, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre na makinyanĩre, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ũngĩciria ũhoro wa njata ta ya mũndũ ũgwĩtwo nĩ atuĩte matua ma kũhonoka. Ũcio nĩ kiugo kĩega. Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wa njata ya mũndũ. Ta reke itũke harĩ mũndũ ũgwĩtwo Esaũ. Tũrore njata ya Esaũ, tũrore kana yarĩ ho kana ndĩarĩ ho. Wee-rĩ, meciria-inĩ maku ngĩeciririe Esaũ nĩ njata, tondũ nĩwe warĩ irigithathi rĩa Isiraeli. No irigithathi rĩa Isiraeli-rĩ, Mwathani arotũiguĩrĩra tha nyingĩ mũno. Nĩ rĩabĩrire nĩ tondũ wa kũrĩa, nĩ tondũ wa irio cia nda. Ngai ndendete mũndũ mũkoroku, okorwo ndũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Ate Bishop nĩtũcoke kwa Rev 12 kindly. Nĩtũgũcoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo ta Esaũ. Twĩcirie mũndũ ũgwĩtwo Esaũ. Na no mũhĩrĩga waguo mwanya. Na Esaũ-rĩ, njata yake ya ũrigithathi ateithirio mbaũ nĩ nyina. Irigithathi, ũrigithathi ũgĩthiĩ. No maandĩko nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, atĩ ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete, nake Esaũ ngamũthũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo njata iria Ngai witũ endete nĩ itoranagia. Na ũngĩmenya atĩa njata yaku? Ũngĩmenya atĩa njata yaku nĩ ya kuma kũrĩ Ngai? Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũgũteithia. Tandĩka kiugo gũkirĩrĩria. Tandĩka kiugo gweterera. Na nĩ harĩ kiugo andũ matendaga kũgweta mũno, kiugo gũtiga. Gũtiga. Ta reke tũcoke kwa Manoa hanini. Erirwe kĩ atĩa? Atige. Tiga kĩna gĩkĩ na gĩkĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũgũciarĩra Jehova Mũnaziri. Bwana asifiwe sana. Ũguo-rĩ, njata ya Ngai nĩ ĩrĩ watho. Njata ya Ngai nĩ ĩrĩ ũndũ ũrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Njata ya Ngai nĩ ĩrĩ hinya wayo. Bwana asifiwe sana. Na njata iria tugaga nĩ ciagwo nĩ irĩkũ? Ta rĩu ta Esaũ-rĩ, airwo njata nĩ nyina eroreire ũguo. No ithe akagĩa na nganja, kaĩ ũyũ mwĩrĩ, kaĩ nĩ wa mũrũ wakwa Esaũ-ĩ, no kaĩ thauti, kaĩ gĩkĩ nĩ gĩthũmba-ĩ. Korwo arĩ Mũgĩkũyũ original nĩguo angĩoigire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaĩ thauti nĩ ĩraiguĩka-ĩ. Ta reke ngũhithũrĩrie hitho ĩmwe. Nĩ kũrĩ mũgambo ũiguĩkaga matu-inĩ igũrũ rĩkambũrũrũka. No nĩ kũrĩ mũgambo ũiguĩkaga gũkagĩa na gĩtithio gĩa kũrathimwo.
tondu Esau thauti ari nayo yaiguikaga nĩ ithe na akaigua nĩ mũyũ ũyũ nĩ mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ no guoko gũtiamũkinyagĩra. Bwana asifiwe sana. Jakubu nĩ aiguikaga mwariũ ũyũ nĩ wa Jakubu, mwĩrĩ naguo ũyũ nĩ wa Esau. Ũguo thauti ici mũthuri ũyũ nĩ acikũranaga, nĩ akũranaga thauti ya Esau, nĩ akũranaga thauti ya Jakubu. Kaĩ thauti ĩno kaĩ nĩ ya Jakubu no mwĩrĩ rĩ kaĩ nĩ wa mũriũ wakwa Esau. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwaria tũraria tũraingĩra handũ tũrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 12 twacoka na thutha hanini ũhoro wa njata. No kĩrathimo kĩagwĩrĩire ũhonokio. Ũhonokio nĩ kĩ? Na haha ũnyite mũno. Ũhonokio nĩ nguo ĩrĩa Jakubu ahumbirwo nĩ nyina ya rũa rwa mbũri. Hau nĩho ũhonokio rĩ. Rũa rwa gatũrũme rũgĩthondekwo wega, akĩhumbwo wega. Bwana asifiwe sana. Kũhonokania gwa Isiraeli ngĩciria nyina atakwambĩrĩirie hau, ndiũĩ kana nĩ wagĩa na that revelation. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio nguo ĩno mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ahumbirwo nĩ nyina nĩ nguo ya ũhonokio, na no nginya kĩrathimo kĩngĩoimire hau nĩ ũndũ wa kũhonokagia Isiraeli ndagĩka, mũthenya na ithaa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ njata ya Esau ĩgĩthario, no mũgambo wa Esau warĩ original. Bwana asifiwe sana. No kĩrathimo gĩake njata yake ĩgĩkuo nĩ nyina na mũrũ wa nyina na ĩgĩthio nayo na ndamĩonire rĩngĩ. Na nĩho maandĩko Esau nĩ athaithire ithe mũno nginya mũragia baba, ndũrĩ na handũ hangĩ ũtigĩtie, gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩ kĩigĩtwo thito hihi ũngĩgĩra gũkĩa ũndathime, gũtirĩ ũndũ ũngĩ hihi ũngĩkwo nĩgetha ũndathime, nĩ ũrathimanire. Bwana asifiwe sana. Agĩtangĩka mũno nĩ tondũ wa Jakubu kũiya kĩrathimo gĩake, na akĩgia ithe mũno akĩmwĩra baba, ĩhĩ ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ ũtigirie. Macokire nĩ matũ, icoki nĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Icoki nĩ rĩrĩkũ? Ũngĩciria ũhoro wa ng'ombe iria irĩmaga ciĩkĩragwo macoki ma ngingo, na nĩmo mahagĩkanagio ũrĩa makĩhagakanagio, niĩ ndikĩũĩ magakĩrĩma na mũraũ kĩndũ ta kĩu. Ng'ombe ĩyo ta mĩrute icoki rĩu ndĩngĩruta. Nĩ kũrĩ andũ matũraga macoki-inĩ marĩa maciaranĩirwo nao. Oitha kakĩra mũndũ ũgwĩtwo Esau, rĩrĩa ũkanogio, rĩrĩa ũkeka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũkanogio. Ũguo njata ya mũndũ ũgwĩtwo Esau ĩkĩiywo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩgetha Esau ohoke, mũrũ wa nyina eciragia no amũhake Jakubu, na agakua ng'ombe nyingĩ mũno, na agakua mbũri nyingĩ mũno. Agĩthiĩ agĩkora wĩna ng'ombe 200 mũrũ wa baba witũ Jakubu, niĩ ndĩ na 800. Ũkũndehera tũũri tũtatũ? No ngũheire. Ũguo wĩra wa moko ma mũndũ gwĩtwo Esau nĩ warathimirwo na nĩ atongire mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ atongire mũno. No tarekei twĩcirie atĩrĩrĩ, ona atonga-rĩ,
kirathimo giki giake giatari atia, utonga uyu wake watari atia. Ni uwi ni kuri andu mari utonga ta wa Esau, tondu for one utonga ucio wa Esau ni uthiraga, tondu no nginya Jakubu ariehererio undu wothe nigetha ahituke, tondu ni mundu murathime. Ngai witu ni atuiguirire tha, no tondu ngoro ya Ngai yendete Jakubu, ona umuthi uyu etagwo Ngai wa Jakubu, Ngai wa Isiraeli. Uguo gutiririkanago utonga wa Esau, waririkanirwo ihinda riu inyinyi, waririkanirwo ihinda riu ikunderu, na ni uwi tareke ngwire ta mundu ni githuri eguthagira muru wa nyina. Ona agithi na kirathimo ri, ng'ombe nonga wakigiririe iciarane indirect. Haha turore muno, tikae gutaura uria gutari. Ona wagithie na kirathimo ri, mburi no wagiririe iciarane. Ta wicirie uhoro wa prodigal son. Bwana asifiwe sana. Ndinyetire the prodigal son thĩinĩ wa New Testament. Baba, githio ndiramugaire mugunda wake, nyonaga tarĩ ciana iria ciaciarĩtwo itarĩ nginyu iria kũherethwo rĩtio ũhoro wacio. Baba, githio ndiramugaire mugunda wake? Baba, githio ndwathire ũkĩmũrutĩra mbeca iria ciarĩ akaunti-inĩ? Githĩ we baba ta ũrakĩririkana mũndũ nĩ gũthiĩ athire akĩrĩa indo ciake? Akĩnina. Na ngamenya. Alafu rĩu ningĩ baba rĩ, niĩ ndũrĩte ndeithĩtie, niĩ ndũrĩte menyereire mahiũ maku, niĩ ndũrĩte na ndũrĩ nginya ona wangũrĩra, ona ndũrĩ wareka ndĩe nginya tũtumbĩ, ona ndũrĩ wareka nginya ndĩe nginya kagũkũ, ona kabũri ndũrĩ wathĩnjĩra ona kamwe. Tiga ũguo, ona burana ya mũtumba ndũrĩ wangũrĩra. Tiga ũguo, ona karatũ gacandũ tutu twitagwo njigua tugitwo na Reverend Lecho Machobos ndũrĩ wangũrĩra. No ũyũ wathire akĩrĩa na akĩnyua rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ wathire akĩrĩa na akĩnyua rĩ, na agĩitanga indo ciake na njĩra ya ũmaraya rĩ, akĩhurunja indo ciake agĩtigwo mũthĩni agĩthiĩ kũrĩanĩra na ngũrwe rĩ, wamuonera haraihu rĩ, ni wamumenyire nginya ona mutarukire. Na ni ande hau riko-inĩ ndionaga ta ũndirikanaga, ũragia mũndũ nũ? Mũndũ nũ? No nĩ kũrĩ aciari me ciana nyingĩ maticimenyaga marĩtwa. We wĩtagwo ũyũ nĩ ithe wa mũtumia. Rĩu rĩngĩ nĩ agĩka introduction. Ũyũ nĩ mũthoni wa rĩtwa rĩriganĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo woka harĩ njata ya Esau ũkona nĩ yatharirio nĩ nyina, ũkona njata ya Jakubu nĩ yacangararire, na Ngai akaruta ũira. Ndĩrenda wĩrorere njata cia Ngai na Ngai akaruta ũira. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ tondũ ũranyona haha ndĩ Ngai mũtũra muoyo, nĩ Jakubu ndendete, nake Esau ngamũthũra. Bwana asifiwe sana. Uyu nake prodigal son ni anjia gutarira ithe. Ona thiriko-inĩ baba ndũmenyaga, ndũnyonaga, ona ndindona ta ũnjĩciragia, niĩ ndũraga na ndungata ciaku, no rĩu ũyũ mũrũguo nĩoka. Nĩ ũĩ arĩ mũriũ wa mũthuri ũcio wa ngoro thĩinĩ. Ũguo ithuĩ tukoragwo tũrĩ ariũ a Mwathani, tukoragwo tũrĩ andũ a Ngai a ngoro thĩinĩ, na nĩkĩo rĩrĩa tuima njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai arakaragio nĩ ithuĩ. Ngai aigua nĩ ekwenda gũtũkinyĩra nginya gĩko-inĩ kĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wakĩo. Ngai akaigua nĩ ekwenda gũtũruta kũrĩa rũũru-inĩ rwa ngũrwe, tondũ tũrĩ ciana cia kĩĩranĩro. Niĩ ona nĩ njĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ ndĩ mwana wa kĩĩranĩro, hana prodigal son. Na niĩ ndihana ũcio watigĩtwo mũciĩ. Niĩ ndingĩenda kũhana ũcio watigĩtwo mũciĩ, tondũ nĩ andũ a complaints. Ingĩenda ũyũ ũrĩte akahũna, akamenya maica nĩkĩ, agacoka agathiĩ akerira, akaririkana nĩ ndĩ baba, nĩ ndĩ mami. Na kwanja ũmenye mũthuri ũcio na mwana ũcio ndaũrĩrie mũndũ nũ. Mũndũ nũ? Nĩ Kĩmarũ? Nĩ Mr. Njege?
amumenyirie kuraihu. Bwana asifiwe. Tondu ari mwana wa ngoro yake, ari mwana wa thakame yake uriendete. Mwathani arogocwo. We gikeno kiria kieriku na hindu gikeno giki ri umenye andu aria maturite hau ni mararakara, ni maraigua ruo, nginya muru wa nyina ni iguaga ruo ni gikeno kiu. Bwana asifiwe sana. Uguo ni nyonaga ta he handu hakinyire sawa kiuria Jaku ni wagithire na kirathimo. Brother, thikiriria, ni warathimirwo ni thoguo na ni akuire. Ng'ombe iria tuirio thukumaga ni ici. Bwana asifiwe sana. Brother, thikiriria ha Jakubu, nyina atamwitaga tukihuthirio riu ciana cigitana Jako. Jako ni aje? Ati umekuja na nini? Jako, umekuja na mbuzi ngapi? Ai, niko na 800 ya mbuzi. Lino agithire Jako, ati kukaendaje? Nikaenda kwa anko yangu, mambo ikawa magumu, nilikuwa nalala na mbuzi. Jako, mundu murathime. Bwana asifiwe sana. Mundu murathime, ulikuwa nalala na mbuzi? Ni ndirakomaga wega, ndiraikaragira gite wega, na nokio njikaragira ona umuthi. Alafu tena nini Jako ikakuaje? Bwana asifiwe sana. Alafu kuna wakati mwingine aniko hakuwa ananilipa, kuna wakati mwingine alikuwa ananilipa, mashida ilikuwa mingi huko kwa anko. Hata kama ningekuwa najua singetorokea huko, singekaa huko kwa anko. Anko ni gimana hatire, anko ni mtu mubaya, alikuwa ananiherithia, nilikuwa nalala nje na kuliwa na umbu, madhina mingi. Alafu tena nini Jako ikaendeleaje? Sawa ikarete thiogu utonga wake nyururi, na niguo tunyururagio naguo nithi. Ukonaga mundu ucio te mugaciru, no utonga wake ni wake nyururi. Utonga wake, Bwana asifiwe sana, ti wa kirathimo. Bwana asifiwe sana. Alafu tena mimi shida ikanitokea, sikutosereka na mwanamke mmoja, na niwe sawa nurugano rwake na ruo no ruhutha. Nikaoa wanawake wawili, alikuwa akanidanganya, atanipatia Lea, akanipatia Lecho. Mimi nilikuwa nataka Lecho, akanipatia Lea, nilikuwa nataka Lea, akanipatia Lecho. Alafu imagine kitu kingine ilinisangasa yanko, ndio Jako Lea aliyakuye sawa. Kitu kingine ilinistua, imagine anko ni muongo. Ugo mathina macio mothe, Bwana asifiwe sana, wageragira thini wa my brother, ruo the wageragira anko ni broker. Wale broker hapo. Bwana asifiwe sana. Anko ni broker, alikuwa ni broker ng'ombe, mbuzi, vitu kama hizo. Bwana asifiwe sana. Aniko ni msubufu, aniko ni mubaya. Gaita ni mwehokeku. Telikuwa namuita kablo. Bwana asifiwe sana. Sasa tugobe tutoku tutatuliturande heralimu ni Esau. Uira wa mani atiriri, tondu ni akieherire ri, uyu ni aciarithirie mahiu maithe. No tondu wa gucaya kureithia cayaga tondu ni onire tarekereria kirathimo haria gitagiriire, nacokire kumenya rita ndaririe uhoro wa mahiu make. Ngai witu ni mwihokeku. Ndiyo kana twanyitanira uhoro wa njata iria twaragia uhoro wacio, thakwa tugucihutio hanini na nigetha nguhingura maitho wambe wicirie uhoro wa njata. No ndakwira njata cia andu a Ngai itithiraga. Njata cia andu a Ngai ona igithira ithiraga ari urutani wa kwaga gwathikira Ngai, wa kwaga kuigua mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo njata yako, nyota yako haitaibiwa. Ogone Ngai ukurathimite na njata yaku ndikuiyu, mihithe muno thiini wa ritwa ria Jesu. Mimenyerere muno nigetha ndukahane ta kaburo gaka gegwitwo
Anajua mugedagia muno. Akawitwo Jako na Esa. Bwana asifiwe sana. Na njata ya mundu witwo Jakubu igicangarara nginya umuthi tondu ni Ngai wa miendete. Njata ya prodigal son igikenia ithe. Ni nyendaga ino yakwa mukiro ni reke ngwire ma ni ndithuraga mundu ucio watigitwo mucii. Thuraga mwana mugi ucio prodigal son ndimwitaga mwana mugi. Oimerire na guku uguo njakimenya na guku nja uria gutari akimenya kuri atumia akuru oru mariaga mbeca cia mundu igathira. Akimenya kuri tuiritu tuceke tweru turaihu toru gukira nderira. Akimenya na guku nja ni kuru. Mwana ucio korwo ndathire kwandikwo wira wa ngurwe ndangĩcokerire. Kari kababa ka muthuri ucio kababa gagithinika gakigia hakiri. Nikio nawe ni ukoragwo na rugano rwa mathina ukagia hakiri ugokira. Otherwise ndungire hakiri na ni ndingire hakiri. Mwathani arogocwo to bro na to sister. Ngai tu ni mwihokeku muno. Kagia hakiri ri gakirite hari uguo kiugo-ini kia ngurwe rungu rwa muharati gakirorera ngurwe ikiria mite ya mikarabi na matigio ma mandathi. Rimwe ri gukiaga guka irio cia ngurwe. Kwaga guka irio cia ngurwe ni karia ki makoro ma miti. Ona ko kahanite ngurwe karingithanagio na giko. Bwana asifiwe sana. Mwana kio aringithanagio na giko. No ngoro ya ithe yari he mwana ucio worire. Ngoro ya Ngai ikoragwo hari ithui ariũ na arĩ ithe witũ. Prodigal son agithomithio akiuhĩgio akimenya mbeca nĩ ithiraga agĩciĩta cindwe. Akimenya mũndũ nĩ endagia mĩgũnda agakoma kiugo-inĩ kĩa ngũrwe. Akimenya kwa baba gucoka itare no ndungi. Agietha ciugo ng'ima riu ni ahonoka. Ndimwendete muno mwanake ucio. Aregiria mai ma ngũrwe gũkũ kanua na mĩtĩ ya ngirini gũkũ nĩ ta mĩraa. Nĩ ngũthiĩ kwĩ baba. Hakiri ciaku cia gwĩcokera ciakinya. Ona thĩinĩ ngĩgeria gũkũhingĩrĩria. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũhonokio ndũhingĩrĩrĩkaga ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana ati tunaitwa slay queen. Tu slay queen tu. Na rĩrĩa tuonire nĩ athiĩ rungu rwa ngũrwe. Tu slay queen tu twacokire mĩkawa-inĩ. Twacokire irabu-inĩ. Tutiamwarĩirie. Ona tutiamwĩtaga mbĩ. Hatiarĩ mbĩ hau no igua. Bwana asifiwe sana. Tutiamwĩtaga sweetheart. Hane wa ciathirĩire hau harĩ ingĩrĩire kiugo-inĩ kĩa ngũrwe. Bwana asifiwe sana. No ekũrĩa nĩngenaga nĩ gwĩcokera kwa mwanake ũcio na ngaigua ngoro yakwa ĩgĩkena na ngona ũguo nĩguo igũrũ rĩtuonaga. Nĩ tũgaĩirwo indo ciothe no nĩ gũitanga tũraitanga. Hinya wa mwĩrĩ witũ nĩ gũitanga tũraitanga na maũndũ matarakenia Ngai. Ũgĩ witũ nĩ gũitanga tũraitanga na maũndũ mataragocithia Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angenagia nĩgo irio cia mĩkawa ikiaga gũka thikũ igĩrĩ cia ngũrwe. Gwĩkorwo biacara nĩ thũku na kũu. Gwakwa biacara nĩ thũku na kũu rĩu ũguo gũtiarĩ mĩgate, gũtiarĩ mandathi ya gũtigio, mahĩndĩ ma thamaki, kamwana kau gakaragia kabukabu mahĩndĩ ma thamaki na gatiatigagĩra kũmameria nĩ ng'aragu. Bwana asifiwe sana. No ririkana karĩ ngoro-inĩ ya ithe mĩaka ĩno yothe. Tondũ karĩgete mũciĩ-inĩ ũcio. Rĩrĩa konio nĩ karĩa mũtĩ wa mũkarabi rita rĩa mbere, mũtĩ, makoro ma mũtĩ, na nĩ he mũtĩ twarĩa ũguo tũkonũra, ũkaigua ĩmwe kana nĩguo ũcio hihi ndikĩũĩ nĩ ũrĩkũ. Na ngamu ya mĩtĩ, ngakĩmenya ngamu nĩ yathira,
kiria ni giathira riu ni ihinda ria gwicokera ndigio rimu. Bwana asifiwe sana. Ona ni ihinda ria gwicokera utigio rimu ucoke kuri thogu. Akiambia kwihura hura. Ndeciria atiriri, inyuĩ ngũrwe mũtirio gĩkũngĩra. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ makoro mũtirio gĩkũngĩra. Inyuĩ gĩko gĩkĩ kĩa ngũrwe kĩrĩagwo nĩ ngũrwe, Poland ya ngũrwe. Arĩa Poland ya ngũrwe akahunyũka gũkũ. Na rĩmwe gĩtonga kĩu na ta kĩagaga mbeca cia Poland ya ngũrwe, iria ciĩtagwo Poland. Rĩu kamwana gakĩhũta kũhũta, hau nĩho gecokereire. Ona nĩkagiaga ngũrwe icio onako. Ngũrwe nĩciarigagwo nũwe wandĩkirwo gũkũ gwitũ rĩu. Andũ arĩa manandĩkwo gũkũ, nyonaga ngũrwe ciĩ ta ciĩcokagia. Andũ arĩa manandĩkwo gũkũ, kuma nĩ rĩrĩa ndagũrirwo nĩ mũthuri ũyũ, ndirĩ ndona mũndũ tũrarĩra thani ĩmwe, ndirĩ ndona mũndũ tũranyuĩra mũharatĩ-inĩ ũmwe. Alafu mũndũ ũyũ nĩ bani ũyũ twandĩkĩirwo, arĩa nginya makoro marĩa tũrarĩa. Mwathani arogocwo. Twetagwo mũhũkũra. Nĩ kwarĩ mũtĩ wĩho warĩa ũkaigua makoro ũguo we, ndĩra atene we. Ngũrwe nacio nĩ nyonaga ta ciambagĩrĩria kũnegena. Tondũ rĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, mbere ĩyo na ithuĩ twakĩandĩkagwo andũ, no matiarĩaga ngũrwe-inĩ icio. Matiarĩaga Poland, kana nĩho andũ marutire ũhoro wa kũnyuaga iria rĩa ng'ombe ciene. Matiarĩaga kĩrĩa, matiarĩaga irio cia ngũrwe, matiarĩaga matigio, matiarĩaga gaka kamũndũ koimĩte kũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũndũ nĩ mũndũ wa mũtũ. Ngũrwe igĩtharana irio nako no karatharana, gakĩũhĩga. Akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũcoka kũrĩ dadi, nĩ ihinda rĩa gũcoka kũrĩ father. Nĩ rĩkĩnguire, thutha wa gũthĩnĩka wacoka kũrĩ thoguo wa kĩroho, kĩrathimo arĩ onakĩo. Gũcio nĩguo koiga, ai, ona gwitũ ti mũndũ ndoragĩte. Akiuga nĩ ngũcoka kũrĩ baba niĩ, na ngũthiĩ na ciugo cia ũgima, ciugo cia mũthuri. Mũndũ ahonoka aheagwo ciugo ng'ima. Na gakiuga atigwĩtigĩra rĩngĩ atĩ guoya nĩ iherithia. Gagĩthiĩ kwĩ baba. Ona gatakinyĩte, ithe akona irio kũu. Ngũrwe nĩwe gĩkena, ngũrwe nĩwe gĩcanjamũka. Ngai akuonagĩra haraihu, yũrĩa mũriũ wakwa agĩũka kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Yũrĩa mwarĩ wakwa agĩũka, areharĩrĩria thiĩ kanitha nĩgetha thiĩ agatungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Yũrĩa mwanake ũrĩa wakwa ndĩhokeire kũhunjĩria andũ, nĩoima gĩko-inĩ kĩa ũmaraya, nĩoima gĩko-inĩ kĩa waganu, nĩoima gĩko-inĩ kĩa mehia. Njata yake ĩrĩa ĩkũgeragia gũkunĩkwo nĩ ũtonga nĩ yarema. Ndukanareke njata yaku ĩkunĩkwo nĩ ũtonga, tondũ njata ya kamũndũ gaka yendaga gũkunĩkwo nĩ ũtonga, kamwana gaka kababa. Bwana asifiwe sana. Yateaheaga ngũrwe kompe nĩguo ngũrwe nacio ikamaka ikanegena ikarigagwo rĩu ũyũ nũ nake rĩu twareheirwo. Mũndũ ũyũ nĩ mũruti ũngĩ wa wĩra agire ũgĩũka gũtũtungata. No thoguo arakuonera kũraihu, arakuonera 18. Ũrĩa nũ? Ũrĩa nĩ gĩthirĩ, nĩ anogio nĩ cioho cia thĩ, nĩ anjokerera. Ũrĩa nĩ wakwa kũna, ũrĩa nĩ wakwa. Ngai akariganĩrwo nĩ inyuĩ na nĩ inyuĩ mũtũrĩte ngamba gũthĩnjĩrwo. Mwathani arogocwo. Gĩkeno gĩkaiyũra thĩinĩ wa mũciari ũyũ, tondũ njata ĩno yageretie gũkunĩkwo nĩ ũtonga ndĩakunĩkĩkire. Kĩheo kĩrĩa kĩarĩ na mwana ũyũ kĩageretie gũkunĩkwo nĩ indo cia nyina na ithe mwĩtĩo itiakunĩkĩkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩmenya indo nĩ ithiraga cia baba, ona indo ciakwa iria ndahetwo nĩ ithiraga, no kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ kĩgima. Agĩkinya aurĩtwo matangari mothe, gĩko gĩothe kĩa ndaimono, tondũ Saitani nĩ mũtarũkĩre. Akĩaurwo gĩko gĩothe gĩa Saitani, akĩaurwo roho wothe wa tamaa cia mbeca nĩ amenyire nĩ ithiraga, akĩaurwo roho wothe wa tamaa cia thahabu akĩmenya nĩ ithiraga, akĩaurwo tamaa ya ũmwĩrĩ akĩmenya tũcirĩ kwini no gũkũrĩa tũgũkũrĩa tũcoke tũgũthinĩkanie. Nĩ tũũru tũu, nĩ tũmatata tũu, nĩ tũrĩa twĩtagwo nĩ Teresa matata. Tũcirĩ kwini twathiaga gũcirĩ hau.
ndatuonire hindi wari kiigo-ini kia ngurwe tutiaciriaga hau we twetagirira ungiendie mugunda twaikaraga wabici-ini cia migunda tweteire muthuri ungi ukiendie migunda tucirina akiaurwo giko kiu giothe ni ithe akiaurwo giko kiu giothe ni muciari na ciugo ng'ima ati nie ni njui kwa baba kwina ndungata nyingi na mariaga na makanyua na magakoma wega methambaga menda mehumbaga menda ona ti atarukire uyu ndi mutarukire baba witũ nĩ mũtongu na indo nyingĩ baba nĩ njũĩ nĩ anyendete gũkĩra mbeca nĩ njũĩ baba nĩ anyendete gũkĩra thahabu na ndona kĩndũ kĩega ta mwana ũramenya nĩ mwende baba nĩ njũĩ nĩ anyendete gũkĩra mbeca ciake ciothe iria nacio na nyona no arĩkena no nani nĩ ngũthiĩ kwaria ciugo cia ũgima nĩ ngũruta ũira wa ngoro yakwa na nĩkĩo ũira ũyũ tũhotanaga naguo agĩthiĩ akiuga niĩ ĩtĩkĩra kũndua ndungata ĩmwe yaku Bwana asifiwe sana akĩaria ciugo ng'ima ithe na nĩrathikĩrĩria mwana akĩmũcokereire na warĩa angĩ harĩa rĩ nĩ anake nĩ airĩtu arĩa ũgĩ na airĩtu arĩa kĩĩgu baba ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa ndeciragia nĩ anjeherera hote kũrĩa indo nĩ acoka baba atĩ woigekwo atĩa na atĩa ahumbwo nguo ekĩrwo gĩcũhĩ athambia there oho tondũ wa kũmũtigithũkania na waganu ũrĩa ararĩ naguo na kũu nja athĩnjĩrwo ndũrũme yarĩ ya gũthambia mehia Bwana asifiwe sana na athĩnjĩrwo thenge ya gũthambia mehia ma Slay-Queen amen thenge cietagwo thenge cia Eliezeri thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũyũ tondũ nginya na umara nĩ ahũrĩte rĩ nĩ athĩnjĩrwo thenge ĩyo ya Eliezeri baba ithuĩ na tũtũrĩte nawe gũkũ rĩ nĩ ũrĩ ona wanjũria kana nĩ nyuĩte maĩ nĩ ũrĩ ona wanjũria kana nĩ ndĩte we ũkĩrĩ mũciĩ we wĩ mũciĩ Bwana asifiwe sana no ũyũ mũrũ wa Ngai okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte na kĩũrĩte kiumĩte kũ mũciĩ gwa ithe athĩnjĩrwe rĩa noru Azazeli rĩa noru ithe athĩnjĩrwo tondũ ũyũ rĩ aroimĩte thutha nĩ Slay-Queen 10 ũyũ ũmwe mwena ũyũ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ mwena ũyũ nĩ kũrĩ wa masaji magũrũ nĩ kũrĩ wa masaji mũtwe nĩ kũrĩ wa masaji moko ũguo thenge cia Azazeli cigĩthĩnjwo Bwana asifiwe sana njata ĩno ya mũndũ yendaga gũkunĩkwo nĩkĩ gĩakunĩkaga njata ĩno nĩ ũtonga Bwana asifiwe sana nĩ ũtonga wakunĩkaga njata ĩno ũtonga ndũkanakunĩke njata yaku gĩkeno kĩkĩgĩa ũrirũ ũkĩoneka ũkĩhuhwo mĩtũrirũ mũndũ ũrĩa ũrorĩte nĩ acokete na aini a nyĩmbo magĩgĩtunga nyĩmbo ũrĩa ũrorĩte nĩ acokete honokio-inĩ wa Ngai makĩinwo merĩ na kuna na nga matatũ gũkĩrũgwo gũgĩkenwo mũno na mĩtũrirũ ya matu-inĩ Bwana asifiwe sana mwanake ũrĩa ũrorĩte nĩ acokete gwa ithe igĩtukanio nginya mũthuri akĩrigwo ĩkaĩ baba ahanaga atĩa mũndũ ũrĩa wamũtwarire hathara nĩwe arainĩra mũndũ ũrĩa wamũtwarire hathara nĩwe arathĩnjĩra mũndũ ũrĩa wamũtwarire hathara nguo ĩno niĩ itakiugaga baba nĩ arĩ nguo ta ĩno nĩ arĩ thoguo nĩ mũtongu mũno gĩcũhĩ gĩkĩ itakiugaga baba nĩ arĩ gĩcũhĩ ta gĩkĩ ndiugaga ndirĩ ndona niĩ ndirĩ ndaingĩra ithandũkũ rĩa baba ngamenya kĩrĩa kĩrĩho na kĩrĩa gĩtarĩ ndũngĩmenya to tiwe ũigĩirwo kĩigĩirwo mũndũ ũyũ mwĩhia mũndũ ũyũ mwaganu ũyũ wagarũrũka atigana na waganu wake ũyũ wonerwo haraihu nĩ ithe Mwathani arogocwo rwĩmbo rũkĩinwo rũgĩcaca mũno ndungata cia ithe igĩcanjamũka mũno gĩkeno gĩkĩgĩa
njata ĩyo ĩgĩtiga gũkunĩkwo, tondũ caitani endaga kũmĩkunĩka na ũtonga. Ũtungata wa Ngai ũngĩkunĩkwo na ũtonga, njata ya ũtungata wa Ngai ĩngĩkunĩkwo na ũtonga, ndũkinyaga. Na nĩho andũ aingĩ tũkinyĩte. Rekei tũtige gũkunĩkwo nĩ ũtonga, ari na ithe witũ. Rekei tũtige gũkunĩkwo nĩ indo cia thĩ, rekei tũkunĩkwo na wega wa Ngai no tũigane. Ũguo njata icio ikoragwo ciĩho, na rĩu no wambĩrĩria kuona nĩ njata cia mũthemba ũrĩkũ. Tarora ndata ya mũndũ gwĩtwo Jusufu, yacangararire nginya akĩrutĩra ariũ a ithe ũira. Inyuĩ-rĩ, mwacirĩire kũngera ngero, no Ngai anjirĩire maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhonokie. We njata yaku ihana atĩa? Ndũkareke kunĩkwo nĩ maũndũ ma thĩ, tondũ wĩna njata ya ũhonokio. Na njata ya ũhonokio ĩtũmaga mũndũ arutwo matangari, akahumbwo nguo njega, gĩcũhĩ gĩkarũgamĩrĩra ũhonokio gĩkĩ. Ndekĩrirwo haha nĩ Reverend Leto na akĩnjĩra ndĩmũmenyagĩrĩra, ndĩkĩmenyagĩrĩre gĩkĩ nĩ kĩega, nĩ gĩthaka. Ngai arathime ndungata ĩno yake nĩ kũngũrĩra gĩcũhĩ kĩega kĩrũgamagĩrĩra ũhonokio mũno, na ti ũhiki, to ũhonokio ũrĩa mũhonokete na bamĩrĩ ĩyo na mũtumia ũcio na mũthuri ũcio. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Nginya mũri akiuga ndireciria baba nĩ arĩ gĩcũhĩ gĩa thahabu, ndona kĩarutwo gĩkuĩtwo wega na gature, gĩoka gĩekĩrwo mũrũ wa maitũ ũrĩa waitangire indo. Kwarĩ nginya manigita hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Na mainaga makĩrĩaga mbaru cia thenge ya Ezazeli. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrĩa rwarĩ kũu rwarĩ igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu nĩ honde. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ino yageririe gũkunĩkwo na ũmaraya ndiakunĩkĩkire. Na kwanja nĩ nyũmba ya mũthamaki. Ti maidi iria ciĩ thĩinĩ wa mũthamaki, nyũmba ya mũthamaki. Ti mũruti wa wĩra wa nyũmba ya mũthamaki, nĩ mũka wa mũthamaki wendaga gũkunĩkĩria njata ĩno. No ĩgĩtua itua ĩkiuga aca, ndingĩgera ngero nene ũũ, ndingĩkondwo wa wĩhia waganu mũnene ũũ. Bwana asifiwe sana. Nayo nyũmba ya ithe through kũhĩtũka kĩgeranio kĩu gũkĩonekana kũndũ gwĩtagwo Goseni na itũra rĩrĩkũ rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Bale no mũndũ gwĩtwo Jusufu ararwo haha-rĩ, ũmenye ĩratoranĩria nginya ihĩĩ cia ithe, kũndũ kũraihu mũno. Kwĩ matũra merĩ na nĩ ũkũnjĩra nĩ marĩkũ. Rĩrĩa ithe wa Jusufu akinyire mbere ya mũthamaki, kĩmũrĩ mũthuri, korwo nĩ ta rĩu angĩrwo mũthuri thai, no tondũ marĩ andũ ahonokio matiarĩ thai, gũtiarĩ thĩna. No rĩu erirwo mũthuri wĩ mũhoro, ngeithi cia ahonoki, ndĩ mũhoro nĩ ndirĩ na ũru. Wĩna mĩaka igana baba witũ? Ndĩna mĩaka igana rĩa 48. Ĩna 148 kana 147. Na rĩu mĩaka ĩyo yothe ndũrĩte na mathĩna, mĩikũrũko, mĩambato. Rĩu nake mũthamaki nĩ athikĩrĩrie rũgano rwa mũthuri mũkũrũ. Ta nĩ nyendete mũno gũthikĩria ng'ano cia andũ akũrũ. Ona teguo andũ tuma nao gũkũ na Reverend Lecho nĩo matũcerithĩria-rĩ, na Ngai amarathime-rĩ, nĩ tũthikagĩria ng'ano ciao to nĩ aciari. Arabu atĩ wĩ wa mĩaka 30 ũgĩka atĩa? Hihi hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũciare na mami witũ ndarĩ mũciare, nĩ mũthamaki. Niĩ-rĩ ngĩkona nona tũkĩingĩra kitchen na maitũ, tũkĩrugĩra mũrũ wa maitũ ndengũ, akĩrĩa akĩhũna akĩriganĩrwo, ũrigithathi ũgĩthiĩ. Kĩaiguĩre mũthamaki, rũgendo rwarĩ rũritũ. Ngiuma hau ngĩũra, ngĩthiĩ gwetha brother ya mami witũ. Ndathiĩ gwetha brother ĩno ya mami witũ-rĩ, ngĩtũngana na airĩtu harĩa rũĩ magĩtaha maĩ. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, mũthuri ũrĩa wĩtagwo Labani-rĩ, nĩ mũhoro? Nĩ mũhoro.
atũraga atĩa? Nĩ mwega. Aikaraga kũ? Harĩa rũgongo. Nĩ twambate ithuĩ rĩ, ona tũrĩ airĩtu ake. Rũgama ngwĩre. Ngĩkinya kwa Npo ngĩciria nĩ ndahũmũka. Ngĩikara mĩeri 3 ngĩhurahurũkanga. Tũgĩcoka rĩu tũgĩikara thĩ tũkĩamba kũrĩangira ũgeni itonete wĩra. Ndamba kũrĩangira ũgeni itonete wĩra mũthamaki. Mĩaka no ĩrathiĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ngĩandĩkwo wĩra. Tũiga thĩna kwambĩrĩria. Thĩna wambĩrĩirie hau. Rĩu mũthamaki ũrathikĩrĩria. Mama wanyu agĩkũhe wĩra. Alafu ũgĩthũkia wĩra. Ndio thamaki matienda mũndũ ũrathũkia wĩra. Ndiathũkirie wĩra. Mbũri ikĩambĩrĩria gũciarana, ng'ombe ikĩambĩrĩria gũciarana, tondũ niĩ ndarĩ mũrathime. Na tondũ ũraigua mama ndarĩ mũndũ wa kwĩhokwo. Mama nĩ andũ arĩa mahutahutagia. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Sara na andũ acio nĩ merorwo wega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Alafu ngĩruta wĩra. Tũiga mĩeri ya mbere ngĩtunywo mbeca. Mweri wa kerĩ ngĩambĩrĩria gũcenjanĩrio ng'ombe. Angakĩ ngĩambĩrĩria kwĩrwo wathiĩ kũnyuithia maĩ. Ĩno ĩrathua nĩyo yaku. Ngathi ngamĩigĩra karũthanju korĩithi. Rũthanju rũminaga ũrĩithi. Yatagarara ĩkĩnyua maĩ. Ngaciara mahathe kaigua mwene. Ciakwa ikĩingĩha kwĩ mama. Tũiga mama kũhahama. Mũthamaki tũiga mama kũhahama. Mama kũhahama. Agĩkĩhe mũthamaki ũhoro. Yusufu agĩkerwo akĩmonia matũũra marĩa makĩmagĩrĩire. Nĩguo magĩthire Gosheni. Na nĩmwacokia wega na Ramasese. Ũgĩtũũra kũu. Bwana asifiwe sana. Njata ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Yusufu ĩkĩohora ithio kombo-inĩ. Ĩkĩohora ihĩĩ cia nyina ng'aragu-inĩ. Ĩkĩmaruta kĩoho-inĩ. Ũguo njata iria Ngai arekaga ciohore andũ a bamĩrĩ nĩ njata ciria ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Tondũ ta rĩu rĩ, ndikanĩrwo wamenya. Ndũkanarakare ũtegũteithio nĩ mũrũ wa thoguo kana nĩ mwarĩ wa nyũkwa angĩkorwo nĩ wa devil worshipper. Matiendaga gũteithia andũ ao na ũgatuĩria. Ũigue ng'ania nĩ wa devil worshipper no mwarĩ wa nyina na nĩ mũtongu mũno makĩĩra nĩ atongu ahũraga nguo kũndũ kamenya matiteithagia ũcio. To matirũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Matirũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ agĩtũteithie ari na arĩ ithe witũ. Mũtumia ũyũ woneke na njata ĩno rĩ. Na njata ici 12 rĩ. Cirenda kuga atĩa? Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Sefania, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Zekaria, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli. Cirenda kuga atĩa? Na Isaia hanini. Bwana asifiwe sana. Na ndiraririkana nĩ hawega no nĩ njũĩ nĩ harĩ na nĩ ngũrora. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũragerera thĩinĩ wamo, menya kwĩ njata Saitani ageragia gũkunĩka iheanĩirwo igũrũ. Kwĩ njata Ngai arekereirie cia iheo cia maũndũ matiganĩte, na iheo ici nĩcio ihingũragĩra mũndũ njĩra. No Saitani arageria gũcikunĩka. Mwathani arogocwo. Na ageria gũcikunĩka nĩgetha itikoimire. Ta ũrĩa ageririe gũkunĩka ya prodigal son. No Ngai witũ nĩ Ngai tondũ Ngai nĩ ahotanĩte. Ũguo twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, nĩ tweciria ũhoro wa njata ici iria tũramenya. No nĩ tũgũcoka twĩcirie ũhoro wa njata ici ciĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Tũingĩre mabuku-inĩ wega kahora ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, njata ici cia kũguũrĩrio ciĩna meaning ĩrĩkũ. Ndaria hanini ũhoro wa njata cia iheo iria tũheagwo na iria Saitani ageragia gũteng'erania nacio. Ta ũngĩciria ũhoro wa njata ta ya Samson yagĩrĩrie gũkunĩkwo nĩ ũmaraya. Na roho wa kwaga gwathĩka. Samson ndarĩ mwathĩki. Samson arĩ mũng'athi areke ngwĩre. Akĩrĩtwo nĩ nyina airĩtu aya ndũkanaũranie ũhoro wao nao. Airĩtu aya nĩ akũrũ
kiurogi-inĩ utigane nao. Ndaiguire ucio nĩ mũndũ mwathĩki. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo, o mũndũ nĩ akoragwo na njata ĩrĩa ahetwo nĩ Mwathani, na njata yaku nĩyo Saitani ageragia gũtengerania nayo, na nĩ harĩa Ngai oigĩte njata ĩno nĩ gũcangararĩra, njata ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩsign, njata ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩmenyekana, njata ĩno nĩ kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo nĩ njata yaku, kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo nĩ njata yaku, na njata ĩno yaku mĩmenyerere. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mĩmenyerere ndikae gũkunĩkwo nĩ ndaimono. Tau ni njata yakwa, ndĩmĩmenyerere ndikae gũkunĩkwo nĩ Saitani na waganu wa thĩ na ũtonga mũnene na maũndũ maingĩ. Ndikae gũkunĩkwo nĩ Saitani. Onawe yaku mĩmenyerere ndikae gũkunĩkwo nĩ ngoma. Samson njata yake yarĩ ya kwaga gwathĩka, na nĩeritwo ona aciari nĩ mathĩtwo matikanamwenje njuĩrĩ, matikanyue kĩndũ kĩrũrũ, magĩkanio maũndũ maingĩ, no aciari nĩ mathĩkire, ona kũmwenja matiamwenjire. Ĩno ndaimono nĩyo yokire gũkunĩka Samson, ĩgwĩtwo Delila, nĩyo yokire gũkunĩka njata ya Samson. Tamaka amwenjire ta kũbucia kwa ritho, amwenjire ta kũbucia kwa ritho. Samson agĩcoka kũina haha, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie rĩ, maitho ndarĩ. Na rwĩmbo akainanĩrĩire mũno, Mwathani na ũtheri waku, na warĩ na maitho no ũkĩmaitanga nĩ tondũ wa kũreka njata yaku ĩkunĩkwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, tondũ ndakĩrĩ na maitho, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Akĩhera mũno, rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩ thirĩte, rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Na nĩ amenyithĩtio mbere. Njuĩrĩ yambĩrĩria kũmera, nambĩrĩria kũigua Samson nĩ ambĩrĩria kuonekana thĩinĩ wake, akĩambia gũcokia ngatho nĩgetha ete kahĩĩ ka mwarĩ wa nyina kamũnyitithie rũthingo mwena ũrĩa na mwena ũrĩa. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwatha. Tondũ gwakĩa nĩngakuona Mwathani, tondũ nĩgũkua ndĩrakua, nguanĩre na thũ ciakwa, nguanĩre na andũ arĩa makunĩkĩte njata yakwa, na gwakĩa niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Nyũmba ĩkĩng'aũka agĩthiĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Ona ndona Delila ndikamũgeithia niĩ, mĩaka ya ũremi nĩ yathira. Bwana asifiwe sana. Agĩthaitha Ngai mũno, rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩ thirĩte, rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Rĩrĩa ahutirie njuĩrĩ ũguo akĩigua nĩ ambĩrĩria kũmera, aririkana kũrĩa agereirio nĩ Delila, maitho ndarĩ, njuĩrĩ ndarĩ, na nĩ yakinya haha ciande-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akiuga ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku,
nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Rĩu ngũkwenda gũkĩra Delila. Now I'm very much serious with salvation. Amen. Ndahonoka piũ. Delila ndiganakuone handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ njategeragia gũkunĩkwo nĩ ikeno, nĩ ũtonga, nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ wehumbĩte riũa, njatarĩ wa 12, no icio ticio twarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩrĩria njata iria tũĩ na iria twĩciragia ũhoro wacio, nĩgetha ũtaũkwo nĩ njata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ mũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya, nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme, nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao. Nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. Tũkaregaga kwenda mĩoyo itũ na twatuĩka a gũkua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Ngai. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ũmenyerere kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikae kũiywo nĩ Saitani. Ũmenyerere ndũgathiĩ kũrĩanĩra na ngũrwe, ũmenyerere ndũgathiĩ gũikara kiugũ-inĩ kĩa ngũrwe, ũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana, nĩ tondũ ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ. Rũciinĩ Ngai etĩkĩria na ndeithia, ngekĩra show o gũkũ. No rũciũ hwainĩ kwahotekeka ngekĩra show njatha-inĩ, na kwarema niĩ nĩ njiganagĩra. Rĩu njĩragwo nĩ Reverend Lecho maũndũ mothe mekĩkaga tondũ wa Mwathani, ngaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo tondũ ũmũthĩ tuma twĩkĩre show kuo, na ndinahota mahoya ma hwainĩ mũigue mũiganĩire, ona inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ. Ndiũĩ kana twĩ live kũu kanitha-inĩ. Ngai amũrathime. Twĩ live kũu njini matina twĩkĩra